Karibuni sana. Njitagwo Njoki na guku nikuo mugunda witu wa nguku ndeithagia nguku na nitukoretwo kwa ihinda ni ndeithetie makiria ma miaka mugwanja nguku na ihinda riu riothe tukoretwo tukihuthira makara ku brood tucui gacui gakakoragwo kari ka muthenya umwe ni kendaga urugari mwingi riu ugathii ugakora makara matirahota gukuhe urugari muigananu othru mugakora kiroko njui ciaku ni ikuheha koguo gakubidi ukire utuku tene ucenjia makara but now ni turiarizete uhoro wa new technology ya gas ni tukoretwo tugicea na murimi mwenzangu tugagicea notes na akamenya uhoro wa gas akini introduce na niwe no ndireka na ina improvement nyingi muno advantages nyingi over makara. Thank you mono mkulima mwenzangu. Mm-hmm. Hamari toma kwa jita uo wakimu na otogo maivwa demuremi mtalamu. Nadhini uoremi ni wakwa wajwi, nido kiregi discover urevia wajwi na gas. Gitumike regi ya tumire duweke driven kwenda kumenya mo na kukamap na that idea. Nikuru radaru agago na dhini wori vya wajui rugari ni very essential. Na jui ya kuegia aga rugari rire enini ni ya agukura wega todu dihota akuria wega na dinyuaga mai wega. And for that reason, nidaru agadhi ni wohu dhiri wa makarago na regi. Miekiria ya jiko iko very much time consuming. Garora okoro regi nita makaramo menyewe, at times they are not sufficient. Kuhidi ugezi usemanie na makara mega na kuhidi ugezi usemanie na makara maradhi rana rua. So itakubidi usiku utaamuka kukuja kuangalia kana juisi ya kusirio sawa. And so for that reason, ne dazi refadha geka research na geka map na gas technology. And true to the word, gas ni yoki tegwe kama gegania. Because number one, it is very much time saving. Ogetarada ya kairia ogu waki ya jiko na kijiko emwe, ne jiko siga nona niguo siko ruo sikeiga. Rugari mwegadhi ni wa bruda yaku na dagika imwekana seko diri ya ugo tumira kwa wakia gasi yaku, you see you're saving a lot of time. The other thing, it is very much cost effective. When we say it is very much cost effective, ni ate gasi ino ugo fatarago tumira either mito giere kana mito giere na anuzu at maximum. But ogirora makara, iri bendagana makara na makarago ni emwere inaenda around 28. So ogekama the fuma 28 na motogiumo kima 18, I think here as wakulima tuko sawa. Nidake na muno nigo kinya mugudoyo wa Njoki na dona wera no muraruta wega. Na nema brooding ni kindu gia fata muno hari urithia wa nguku na umuthi kiu nikio githomo kiria tugukorwo tugithoma. He marito makwa njita Openina Wanja na ndutaga wira na Ministry ya Agriculture mwena wa rũhonge rwa mahiũ guku Kikuyu sub county. Umuthi tugũthoma uhoro wa brooding. Haria brooding ni kũhe tũcui twitũ ũrugarĩ hĩndĩ ĩrĩa gacui kau geka thikũ ĩmwe nginya gagakinyia wiki ithatũ. Brooding ni ikoragwo ci tofauti. Ya mbere ni harĩa tũrahũthĩra ngũkũ na ya kerĩ ni harĩa ithuĩ twĩyakĩire brooder. Brooder ĩyo ya kwĩyakĩra nĩyo twĩtaga artificial brooder na nĩyo ũmũthĩ tũkũrora makĩria tondũ brooding ya ngũkũ
tutigagira ngoko tucui na ikahota kurera tugiaka brooder tunidaga plywood pegs na curtains plywood niyo tuhuthiraga guthondeka thingo cia brooder na tukahuthira wooden pegs kunyitithia plywood icio ederia uraka thingo cia brooder wagiyo ni ku ensure brooder gukorwo e round in shape nigetha ndugakorwo wina tu corners haria tucui tungiingira hi na tu suffocate na niwagiriirwo gukorwo na curtains curtains ici no ikorwo ni ciandarua kana makunia maria wagiriirwo ni gucuria opening scene cia nyumba iyo ya nguku haria inside twina brooder hederia tura broodi no tuhuthire urugare kuma kundu tofauti ta makara uhuthiri wa thitima na nituri tunyungu twikiraga makara mahio gagakunikwo na no kuri arimi mareraga njui ciao na mai mahio mekiritwo mitungi na thiku ici niturona kwina technology njeru to uhuthiri wa gas haria gas iyo ni irateithia murimi ku reduce on cost ni cheaper wa kere murimi ndokiraga riu utuku gukorwo agiakia jiko ringi kana akiongerera mai mahio mitungine wa gatatu murimi ucio ni assured ati nguku ciake ni irona urugari consistently throughout the night then your chick behavior edere atusu yorona ni tukungutiriirie hakuhi na mwana haria urugari urauma ni kuma ni kuonania urugari ucio withi muno edere wakora tucui twaku turerera thini wa brooder yothe ni kuonania urugari ucio ni uiganaine na edere wakora tucui ni turite fio kuma he haria urugari uigitwo twikuria miena na tutiraga bagamba hindi urugari wi excess na no ukore tucui tukungutaniirie handu hamwe na ti hakuhi nginya na mwaki ni kuonania he handu harauma ruhuho umuthi ni twathoma uhoro wa brooding haria tuona brooding ni kuhe tucui twitu urugari kuma geka muthenya umwe nginya gagakinyia wiki ithatu ni tuona indo iria twendaga gukorwo nacio nigetha tuthondeke brooder tuona he plywood he pegs cia kunyita plywood source of heat na ni tuona ni twagirirwo gukorwo irio ci tayari na ni twagirirwo gukorwo na drinkers na waterers to siri ready twacoka tuona sources of heat haria tuona twi makara ni turi tunyungu tuyo twikira o makara gagakunikwo no uhuthire mai mahio wikirite mitungi na no uhuthire thitima kana technology njeru haria turahuthira gas twacoka tweruta tuona angikorwo nyumba ya nguku ni nguru ni wagirirwo ni ku ensure nyumba iyo ni theru nigetha ukirehe tucui twaku tutigakorane na indo cia kureherera njui icio mirimu twauga wiki igiri utarehete njui icio ni wagirirwo ni guthambia kiugo kiu wega biu uhure thingo wega na nginya kuria mabati iguru no disinfect ucoke ureke kiugo kiu kihuruke one day before njui icio ciukite ucokere utheru ucio no disinfect kiugo giaku na twauga mathaa matandatu njui itaina kinya ni wagirirwo kuiga urugari waku whichever source urahuthira na ni wagirirwo kuiga irio kuu thiinie na mai na twauga wagira tucui uthie straight home wa ndugatinde ugithie icera hindi iria ukuite tucui tuu ureri wa nguku ni biacara imwe ingirutwo ni youth aitu ona atumia tondu ona ndurandikwa ya space nene ningi kuri arimi aingi matarenda gutinda makibrudi tucui marenda guka moe gacui karikitie brooding koguo hau turiona thoko na ni turamu encourage mugaceraga maobici-ini maitu ma mahiu o every sub county na wodi ni gukorwo na obici ya thirikari iria igukuruta uhoro wa mahiu.